Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagunĩka na motungata matiganĩte, rĩu thirikari ya Kiambu ĩrathingatwo gũtũmĩra kĩgĩna kĩrĩa ĩrĩ gakũngania ta magoti gũtigĩrĩra mũingĩ ndũrathĩnĩka. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi erĩga kuga thirikari yake yũnganĩtie mũigana wa ciringi birioni 3.5 mwaka-inĩ ũmwe wa kĩgĩna, ĩno arĩ nyongerera ya kuma ciringi birioni 2.8 mwaka-inĩ wa 2022. Imahihinyĩire ngingo haha ona matirahota kũhuhia tondũ mbeca ciao ciothe iria mararuta nacio biacara nicio mararĩha naho magoti. Maraiga enough is enough, na korwo nĩ mũrorire nginya mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Kiambu constituency nĩo maima mbere gũtongoria mĩgomo ya kwĩra county government nĩ anogu na matingĩhota gũkorwo makĩona mbeca icio county government ĩrakorwo ĩkĩmarĩhia. Ĩndĩ gĩkundi gĩa atongoria kĩrauga nyongera ĩno yumanĩte na Wamatangi kwambatĩria igoti kũrĩ ahũri a biacara arĩa merĩkanĩte kwambia kũnogio nĩ magoti na kũhinga, rĩrĩa angĩ merĩkanĩte gũthamĩra kaunti-inĩ tũrigainie ta Murang'a na Machakos. Ũngĩrora mĩako yothe Kiambu nĩ ĩrũgamĩte rĩu tondũ kũndũ ta icagi-inĩ matirarehaga approval cia mĩako, no rĩu thaa ici icagi-inĩ no gũtengerania na kanjũ. Woka warora biacara ta ũngĩthiĩ Thika taũni, stalls ciothe nĩ kũhingwo cirahingwo. Biacara iria ciarehaga kĩndũ ta 13,000 rĩu biacara icio ciroka kũrĩha cirarehe igoti rĩnene o ta rĩa kuma 40 almost times 2 gũthiĩ na igũrũ. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ya Kiambu ĩrathingatwo gũcũrania nyongerera ya magoti, rĩrĩ thiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio kũgacĩrithia motungata sector-inĩ itiganĩte ta ũgima wa mwĩrĩ, ũthondeki wa mabarabara marĩa merĩkanĩte gũtiganĩrio na njĩra nene. Tũkinyĩte nĩ kuona na kũhutia ĩrai aikari a Kiambu atĩrĩrĩ, mirioni icio mũhetwo nĩ national government 60 billion in 4 years rĩ, na every year mbeca cia barabara ici mũheagwo mirioni 600 rĩ, nĩ barabara irĩkũ mũthondekete? Muonanie ĩmwe ya rami mũthondekete, na mũtikonanie donor funded, muonanie iria cithondeketwo nĩ county government ya Kiambu. Kambuni nini iria ciagĩrĩirwo nĩ kũhingũrwo gũkũ thaa ici wathiĩ kũndũ ta kũrĩa mũnene area mũnene Thika, ũrakora go down nyingĩ citirĩ na mabiacara tondũ andũ aingĩ nĩ mambĩtie kũhinga biacara icio, rĩu magathiĩ taũni ingĩ ta Machakos na magathiĩ taũni ingĩ ta Murang'a, nĩ tondũ magoti maitũ nĩ manenehire mũno na andũ maharacwo nĩ kanjũ na njĩra nene mũno. Maya mahanĩkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa ahũri a biacara Kiambu kũrũrũngana magĩtetia nyongerera ya magoti na kwaga motungata. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.